Kuna wavocha na washiriki gana. Paybill number ni 52524, account number wandike kiugo Inoro na weterere uhotani na gwire na gumireria rege wanagerio ndumo karema ukagerio gyo karemo ona to uguo ni ati timu icio ni ikoragwo igitua itua na gutua itua ati gutiri undu ungigiria ihotane na itorania na cigire na point 3 ona kwarema muno 3 cikiume draw na point imwe kwa imwe na nigetha maundu magirire muno makiria kuririkana ona Daudi agiuka ni ahuthagio muno na agikirwo nguo cia bara na akiremwo ni guthie na cia giciaura ona ni kwarigaga ona aria nyina ni marigagwo uyu mwanake witu ni aramenya uria rungi amwitaga kamundu ni tondu wa kihuthanio na maundu maria mangi na ni ati gutire mundu wenda kung'ethanira na Goliathu ni mamwitigirite muno ni amendeirie guoya ni magurite guoya na makagura biu no mundu uria utaguraga guoya muturire-ini uyu ni atoragia na ni atoboraga na gutire kindu kimuinainagia na gutire kindu gikimugiragia thina na Daudi akirwa bara na Goliathu ngithoma ibuku ria Samueli ria mbere 17 muhari wa 45 ni ukora mandiko makiuga Daudi agikira Mufilisti ucio atiri we uguka hari nie na ruhio rwa njora na itimu ria mwenjerere na ria kiberethi no riri akimugwetera rukoro ni umuthi akioiga me uguka kuri nie we na AK47 Karobosta uguka kuri nie we na maska we na skadi uguka kuri nie we na bomu uguka kuri nie we na machine gun uguka kuri nie we na AK47 uguka kuri nie we na grenade propera na maundu maria mangi no Daudi akiuga atiri no niere ati no riri tathikiriria wega Daudi akira Mufilisti ucio na uhoro wa kumwira maundu maria guka no riri nie guka hariwe ritwa-ini ria Jehova munene wa ita o Ngai uria mwene itungati cia Isiraeli na rikana na uko Kenya ni kwarahukite itungati ona matuko matene no kwari itungati Ngai wa itungati cia Isiraeli ri haleluya ritwa ria mwathani rirogocwo iria we unyararithetie ni kirima kiriku kimbere yaku ni undu uriku ukugiteire hinya ni kirima ni undu uriku urona ni ukurituheire muno makiria ni wethete utheithio na njira othe ona Isiraeli methete uria wothe mekuninirwo Goliathu makaga uteithio ona matietekagia guka kwa Daudi uramuragire na kahiga kana no ekumateithio ni mariga ukamwana gaka ni kikiragatanga no ni ati Daudi ni eteketie we mwene ona agetikia Ngai uria atungataga kujiamini niguo ndoka gukwira miaraho ya umuthi wenda gwika undu ucio wonaga totangika no wike team kujiamini nawe jiamini nawe Ngai na waiga Ngai mbere ta Daudi ni ugutoria na ni ugutobora ndukagwagwe ndugetigire ndukamake ndukorwo ni hinya watuika wa kwetekia na gwetekia Ngai murona mwari wa ithe witu ukoina taruru rwa Hiramu Maina aka muhujia Brad New ona bagitwo ni mathama urwetagwo ni ujagurite uko ni kwa Inoro mucie ni watugino tana kanitha ni wa kurikiria jetagwo vuana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa mwiru ni honokete Jesu ni mwathani na bia ciaku irio haha ciringi ngiri igana rucio ni 1 million. Paybill number ni 52524, account number wandike Inoro weterere uhotani. Amén.
kainge mweoke kunawe utereire Ngai ukandugae tarorai kainge mweoke kunawe rombi murimi mwega rombi muro imbara rombi ne utagorete gatagati ine kainge mweoke kunawe utereire Ngai ukandugae tarorai kidoga kuya goro dukago ona jawandi shikiwa maketanaji arajira dagora gaguya theki wage shuha kavyo Mustafa wa Garari Garoja wa Nyama Piusi Joro wa Gituro asante sana ona mweshi Jeremia themedweke ye mova ya kure Kayore Central ni damu ona asante sana ona toguo ni dia Samashino me asante sana Team President Viva Dareshi wa ihenya athekio muno makiria ona shirika akuria BCA Manyata kuria Mutoine Parish magaitheke muno aturatidire na oira na Ngai amarathime na meke maundu mega na ndona na mutungatiri Musa Karioki akejera nyomereria family ya Engineer Peter Mureithi Kongo kana mupewa na gagithikwo rucio kuria Kairi Gorogo na family yo makigia na thayo na momirerio ne mwathani na Jehova Ngai wa Israeli okaye kumarora maundu-ine mari mothe gwetwo Mr. Muturi na makamuthika muthenya wa Wednesday kuria Kigumo Muranga poreni sana mahinda maya marito makehona maithori ona ndona Samiwa ya KJF kuria mbere ya Samueli niri arathoma mweri uyu na ni murathime muno toguo twaigwa ona KK wa Kirigiti thekio muno makiria Ngai wa Kirigiti ajira ati bare thakire ati ndiari mwega tigane Ngai tondu iro iria ciothe ndagweta cia bara ati na ugaidi ndiracimenya we KK we ndio mana una kugweta niguo nicio njigua ikigwetwo na ati gikoragwo no ndungi na niguo na nicio gikihuthagirwo hatiri undu ungi riu nigugikurithikania na gugutariria na gugwikira ni akorwo ndiari mwega ni njui ucio wari uira wewe mambo ikue sawa sawa tugithie na mbere na tugitwarana wega na ngurikania gushare kuria gwa shabiki.com ni tondu riu kou kwina Aviator the highest multiplier kiumia ani arakorwo akinukia nuthu milioni na matereveria na meokinyaneria the highest multiplier kiumia makainuka na mundu nuthu milioni na hatiri undugi riu na gatagati ga thaithatu na thinashana o muthenya oitha he mundu rahotana ngiri na ndigagitha kwa mundu takinyithia miaka 18 na tukiene ga telefone BCLB license number 448 ni tugithie na mbere wega guku ni kwa Inoro mucie ni wotugi no tana nanze muge we mwina riria ni buthia na Paris John uhoro cio
uhoro ucio mureke ukinya muthia. Hiyo uhoro mwachirie ifike mwisho na nigetha maundu magire na muturire wagire na tugathe Ngai muno makiria. Ni gutwenda, ni guturirikana, ni guturumbuya maundu-ini mari mothe wao family ya wari wa gwatana mwari wa ithe witu Ruthu Nyambura Kiamboni Muiga ona PCA St Andrews kwambia thaa 11:30 mothe nginya 3 na mathiko ni ma Friday ino mweri 31 akarutwo kuria Uspan wari wa ithe witu Ruthu Nyambura wa Wandari tukutendereza na tugithie na mbere na tugitwara na wega na tukihoka Mwathani na tugitikia Mwathani na tukirekereria kuri Mwathani maundu-ini mari mothe ngwire no kuhoteke. Ni kuhotekaga kuri ari othe mehokaga na metagirira Mwathani. Ni kuhotekaga na ni ati ndukana kuwe ngoro, ndukanorwo ni hinya. Andu manaigua guoya, andu managia tete, andu manarumia guoya na makarigwo mekwambia na kuna mekurwa na kuna guguthia atia na guguikara atia tondu gutire kuramenyithanio. Ni morito maria makoragwo kuo muturire-ini, ni morito maria mari tuhagira andu. Na ngwire atiriri, ungitikia ati no uhoteke kana wi muhoteku biu, ungitikia ati ndungihota ni manati itheru ndungihota, ungitikia ati maundu no makurituhire ni manati itheru no makurituhire. Na ni atiri ukuringana na uria gutua. Taririkana thigani aria matumirwo 12 mathie magathigane bururi wa Kanani ni Musa, na matumwo magithie na makiumagara na magikinya na makinya magithie na makihunduka makiamukira kana magicokia riboti aria mari 10 na ni hari Joshua na Kalebu muru wa Jefune aria macokagia riboti magicokia riboti itiganite na kwina andu anene maigana marimo na andu a Israeli magikua ngoro, andu makiurwo ni hinya ona makiaria horo wa matura mari manene muno marigicirie. Ona toguo ningi ni ati ona ithuĩ nĩ twaiguire guoya na Israeli makĩigua moritwo nĩ hinya na makiuga ngĩ ona twarora andũ acio kĩruka kĩu kĩa Anaki na manati itherũ twonaga tũhana ndahi. No Joshua na Kalebu magĩcokia riboti njega na magĩtĩkia atĩ gũtikũmakania Ngai nĩ ameriire bũrũri ũcio na no mũhaka, na makĩũmĩrĩria andũ makĩmera nĩ tũgũthiĩ na nĩ tũgũtoria. Maũndũ-inĩ marĩ mothe ũngĩthoma Ndari 13 nĩ ũgũkora ndeto ĩyo. Na muturire turicemanagia na andu mareheanaga riboti negative, riboti itari njega, riboti cia gutuguoyohia, gutumakia, gutuma tukue ngoro, gutuma turwo ni hinya, gutuma ati na manati itheru tuigue tutingihota. Na kwa mundu ungikwira live ya kuhitha ucio hatire wira, ucio niwe mwareka arute wira ucio hatire wira, inyuĩ kanyu ni gatoka, ucio niwe mwarekereria, ucio niwe watuo munene wanyu, ucio ri niwe hatire wira. Hapa hakuna hatire wira. Kwe andu mahana uguo wira wao ni negativity na ni ru matuko ma turacenjia ritwa rio tukameta andu toxic. Ni kuranga ngoro mundu ari kaundu kega kona ta Joshua na Kalebu muruna mwari wa ithe witu. Ono horo wo honokio kuri andu maiga ucio ni kuhonoka mwenama ta mweterai ta muhe mieri eri ni aramitigire I mean kenabo na ni ara ucio na tatai no egũcokera rumia riboti ĩrĩa waiguire ya mbere. Ngai atwĩrĩire ithuĩ na ciana citũ tũrĩ ũthamaki wake. Rumia kĩũndũ ũrĩa marĩ naguo wĩtĩkio, ũrũmie na wĩtĩkie nĩ ũkũhota, nĩ ũgwĩka, nĩ gũgũkinyanĩra, maũndũ maku nĩ mekwagĩra. Ndũgakue ngoro, ndũkorwo nĩ hinya brother na sister. Wĩyaũre roho wa kwĩhũthia, roho wa kwĩmena, roho wa kwĩyagĩra kĩene, roho wa kwĩnyarara, wĩyaũre. We utakihana ndahi, we ukiri mundu wina hinya no gutorania, ukiri na Ngai munene we kwagira biu ona ndio ramakio niki roho wa ndahi urotoma thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru emeni. Uyu ni Betty Bayo na Shirwa GP ndahi na vocha ciaku ugure biu. Pay bill number 52524 na account number ni Inoro. Tuone odari
niä ndirä ndahi nä ndarega ndä må rathime rwä mbo rwega må no rwa Betty Bayo na Shiro wa GP na tondå twä ga tå tikå gå ra guoya na tå tikå maka na tå tikå inaina na tå tikå rwo nä mä araho ä no ya må thä rä nä kwä onera twä oneire harä mwathani tå kå rä ra må ri harä mwathani tå kå rå gamä ra harä mwathani tå kwä hoko Ngai tå gweterera o mwathani tå kwä giritania na mwathani atä nä ndä oneire gä thima kä a maä me muoyo na kuri no the haleluya ni tukirikiria tukirikia mweri wa Januari biri shiba biri rahoi githima kio ria unyendete ni twendetwo ni mwathani Noro FM, Sheshenia we.
we mundu gwitwo etagwo atia we wakwa Beni tipilili ni Biri Shiba Biri Rahoi mukanyonia horo ni Biri tipiri mutuka andu ndathiite matuko matene onini wakwa araikino tuthiete githomo gia Korino gigua mukurino iga tene guthio magigwa mogene ga po ngwire thia mine ikiri waru na maundu makiagira kwagira manyiri na mundu guthio mathi maigeta po adame ne Biri Shiba ritwa ria mwathani rigoco uko ni kwa Inoro mucie ni wotugino tana jitagwo bwana wa Inoro ndungata Ngai muturamiro ni honokete Jesu ni mwathani ni Jumatatu ya muthia ya mweri wa Januari na by the way gutume kuria kwa Citizen Duka *487 *5# ukagura kirio renda na thogora mubashire ni muico wa mweri no kero hario kuya no gathio wowe maundu maku magire ni no rathimwo muno makiria kazi wako Beni wewe menyerere uthikagiririe wega ni Biri Shiba Biri Rahoi nake nguhoere Ngai mwega na Ngai mutugitwa gutia twakwambararia twagucokeria ngatho ni gutwenda guturirikana gutumenya gutuiguira tha ati ni tuona Jumatatu ya muthia ya mwaka uyu actually ya mweri wa Januari uturorerie ingi ya mweri wa hiriri mwathani tukwenda gucokeria ngatho ni hario tukinyira mario twikire ona mbura ni njuru wathie Nyeri wathikiriria kuria kungi Naikuru kuria Kiambu guku Nairobi na kuria kungi na mbura no iroira mwathani ritwa riaku rirogocwo we mwega na we mutugi thegio ni guturirikana kuririkana andu aku riu mo tukwenda ukhoka ona gwata riu ona guthi na mbere na miturire itu ni tugugweterera na tugwitikie muno riu othe me mitambo-ini othe ndamaniana na kuriwe mwathani aria akuru aria angi mari ethe aria nino ciana cia ngenge umaromboie no monekanire thegio Ngai ni gutwenda guturirikana we wa magegania Ngai urokumia urogocwo urotio rwambarario thegio Ngai twarane na ithuĩ thina mbere guikarania na ithuĩ uthina mbere gututongoria uthina mbere gutuonekana tukirikia mweri wa Januari tuingire wa iri mwathani korwo hamwe na ithuĩ riu ona aria menja wa bururi maririkane ririkana o mundu rita riake mwathani Ngai tuhotania tutoranirie tumenyagirire utuiguagire thana tukinyerie wega waku mwathani ona bururi witu uririkane gia kuria na gia kunyua na gia kwihumba na mabataro maitu tuhe gwatambia na matari mawira mage na mena mawira mage umithio gwata biacara cio gie na umithio arwaru mahonia ramena kiana maithorio mwamiriria rathima Inoro na makuraine nario ona ni rugata yaku na nyumba yakwa ndukae tukantugubataire thegio Ngai tukehoana macio ona kanitha waku uririkana ndungata ciaku mwathani Ngai ohonokia andu aku thegio Ngai ni gutwenda gutuigua tukehoana macio na mangi maingi twanahoya utuigua no twitikie no tuhingirie thiini wa ritwa ria Ngai the na ria Murio na ria Roho Mutheru amen na nitukuhotana amen Yesu rishinda nisaidie kushinda etagwo Regina Muthoni Yesu nakupenda kwa roho yangu yote majaribu yakija nisaidie kushinda Yesu nakupenda kwa roho yangu yote majaribu yakija nisaidie kushinda kwa vile ulishinda wewe mwamba Yesu ulishinda wewe ni simba wa Yuda ulishinda wewe mwamba Yesu ulishinda wewe ni simba wa Yuda ulishinda wewe mwamba Yesu ulishinda wewe ni simba wa Yuda ulishinda wewe mwamba Yesu ulishinda wewe ni simba wa Yuda yes etagwo Regina Muthoni Yesu ulishinda kwa vile ulishinda rurumbo ruroro nyita ucoke wikire makinya maria mekiragwo ni kwa media mukuria kwa idi riu urwikire reke ngwira ni kwigarika mwathani ona ithuĩ tuteithia kuhotana ari na rithe witu ndamutiga moko-ini ma Ngai atwane na inywe mumenyerere amurĩithia mugitire amurangire na atwane na inywe naguo tha wa Ngai ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtari ũikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo mumenye mwathani
ona kia mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo. Na kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie nawe, gĩtwarane nawe, gĩthianie nawe kĩrĩkia Janũarĩ tũkĩingĩra Februarĩ na tũgĩtũra rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen, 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 amen. Na rĩu ũhoro wanakinya hau Ng'ang'a wa Njoroge nĩ arethagathaga gũka ikĩhanda thaa 8 nĩgetha gũthomere mohoro ma Inooro mĩaraho na njĩra nguhĩ, na nĩgetha rĩu hau tũkĩrĩkĩrĩria na timu ya Kũihũria Jeremia Kimani JK ũndũ ũmwe na Karwĩmbo Mũkũrinũ makorwo makĩingĩra mĩtambo-inĩ ya Inooro FM, na niĩ rĩu nĩgetha ngĩkiumagare rĩu na nĩgetha maũndũ magĩrĩre. Karibu. Thank you. Eni. Ugo nona medium ya gwitũ. Nĩ yonaga ũrĩa mwĩgarĩkaga na kwĩgarĩka. Na kwĩnyogonda. Akĩorera anatikwĩgarĩka nĩ kwĩnyogonda. Ithuĩ tutugaga atĩrĩrĩ. Mahĩndĩ nĩ ma Mwathani. Nĩguo. No nginya tũmũinĩre na namo. Twaga kũmũinĩra rĩ. Mahiga nĩ magĩaka atĩa? Nĩ makaria. Mahiga nĩ makamũinĩra. Nĩ tũtikwenda akainwo nĩ mahiga rĩ. Nĩguo. Na ithuĩ twĩho rĩ. Nĩkĩo tũgĩaga na kanya kau ga gwĩka atĩa? Nĩ wekana nĩ arĩa we ndũrĩ wa hau. Rĩu ithuothe rĩu. Noiga we ndũrĩ wa medium. Medium karĩa mĩaka igana? Werĩ. Nĩ wa Father Mathakoya? Yes, of course. Ngwenda kũrĩkia wa Father Mathakoya we ndũrĩ wa medium. Ndũrĩ wa medium nĩ ya Gordon. Karwĩmbo ndangĩingĩra hau na Ng'ang'a wa Njoroge acio no maine medium. No rĩu we wa Father Mathakoya ũcoke rĩu kuma hau rĩ ũthiĩ gradi Mathakoya. Ndio ya Father Mathakoya. Eni. We nĩ watũcina we. Abohorie. Nĩkĩĩ we wĩna ũru mũingĩ ũguo. Gũtana twĩ kanitha no mwaka ũkĩ ũgwati matawa gũkũ. Nũramenya twĩ first rĩ. Auti tũrakĩamba tũgĩtwara Biblia first rĩ. Tuthi twatwara Biblia first rĩ. Nawe. Ũkogakia matawa. Rĩu nĩyo medium yakwa nyũrona rĩrĩ mwĩka Father Mathakoya. Ĩno nĩ gũtũhagũra. Emergency. Emergency. No rĩu karibu sana. Thank you Maturi. Na nĩgetha gũkĩagĩre. Asante. Na maũndũ makĩagĩre. Oh yes. Rĩu na twagĩcoka first rĩ. Rĩu mwene matawa rĩ. Ũgwĩtwo Gordon. Nĩ kĩrĩa gwetara mũno mbũri. Nĩ kũrĩa. Do whatever you want. Kũrĩa Ndaragwa. Kwanza ira ranjĩirie atĩrĩrĩ. No ndĩramũtũmĩte no ũrĩa hotani 1.5 million. Etagwo Musa wa breakdown na akoragwo haha Haringam. Rĩu nĩ wa kũrĩa kũho Ndaragwa. Nĩ andĩ kanitha ndiahotaga kũhunjia nyarĩkĩire cia mũndũ nĩ wa gwitũ nĩ twahotana. Arĩgire tarĩ we. Njiguo kĩnjĩra ngũgũrĩre ranji akorwo mũndũ wakwa nĩ ahotanire ũthiĩ hau Haringam ũkarĩaga. Thank you. Karibu sana. Asante. Thank you. Gatũthiĩ kũrĩa kwa njamba ya kuma kũrĩa itũra rĩtagwo Mũĩmbũ. Mũĩmbũ nĩ ũĩ nĩ kuga atĩa na Gĩthũngũ? Mũĩmbũ. Mwĩhoti. Nĩkĩ? Mutare Inooro FM. Inooro mĩaraho. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Tuiria Muruta nĩ kwamũra kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũthũrima na kwendekithia makamĩcina a IEBC. Moigĩte president arĩ na wendi mũnene kũgĩa na kamĩtĩ ya IEBC magithĩtie kĩene thiritũ cia kĩũteti iria cirombwo nĩ ateti na makĩria kuma mohoro-inĩ wa mũng'ethanĩro. Moigĩte ta atongoria thure o megũthiĩ na mbere gũtungatĩra mũingĩ hatarĩ gũthikĩrĩria ũteti mũingĩ ũrĩa wambĩkĩtwo kĩrĩma-inĩ maranĩirie na mwandĩki witũ Charles. Panel area ego ikara thĩ nĩgetha mathondeke commissioners. Delay yo ndĩrarĩ atĩ ya president
rari delay ya aria mathiete igoti na amwe mathini wa opposition no le igoti ria bunge wa kwire almost mwaka na nuthu muthiru na andu acio matire mahota kugea representation koguo ni turonaga kwina maundu maingi matarahota guthii na mbere koguo tu commend the president ni undu wa ikinya riu akinyite na tukwenda ithie kugea IBC na nigetha county arauga ate iguru rigie IBC president arekire o uria agirirwo ni gwika na nikio muthi ni agikira chopo yo nigetha nawe hote kuandika gwikira commissioners ira megwikorwo makiriho tugithie na mbere o tugithiete twina MCAs aingi makuite twina MP utariho na maundu maingi magiro gukorwo makirwo ginya mamehaka na maundu mangi riu koguo no tucokirie ngatho ni undu wa wira ucio urathi na mbere ukirutikaga makirima ni turona kwina miungano kwina wa munyoro irathio kwina aria makinyitanite ithuĩ focus itu nĩ imwe o ũrĩa tuoigire focus nĩ imwe twerire Wanjiku atiriri reke tuke tukurutire wira tugeka mathabu riu siasa ici cihurire bururi kirima kwanja cia yura siasa ri ni akorwo siasa icio ikuhurwo ciikire rami akorwo siasa icio cikuhurwo ciana wa nie ngunike nie uria ngwiteithia nie uria ngona giti 27 nie hari nie no ndicietire miungano itari na bata mheshimiwa miungano eno niturona andu mambitie kunyitana uyu agetho na kauga hihi no eguthi na mbere ake extendaga ndugu yake